Ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a nĩkuo tũracemania na mũhũranĩri gĩturwa wa gĩtĩ kĩa ngavana na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, Irũngũ Nyakera akĩandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha DCI. Ũũ nĩ thutha wa andũ arĩa mamũnyitaga mbaru kuga nĩ maratharĩkĩirwo nĩ arũmĩrĩri a Joseph Wairagũ, ũrĩa onake ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa DP, na ngari ciake 3 ciroragwo icicio. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrauga no nginya tũmakomithie na tũmarũmĩrĩre na njĩra nene mũno nĩguo tũtigatuĩke atĩ thikũ ici ingĩ 80 ciratigara ithuothe tũrĩthiaga tũkĩhũhaga tondũ tũramenya harĩa woheirio tondũ niĩ ndirarĩ ho, ndaigua marokaga makĩgũthaga ngari makĩũragia huyo PS ako happy, huyo PS ako happy na koguo nani mangĩrangĩrire ngero ndirarĩ ho. No nginya twĩtĩkĩranie ta andũ a Murang'a tũtikwenda siasa itarĩ cia thayũ. Nĩnjugĩte maita maingĩ mũno andũ arĩa mararũgama okorwo nĩ president, governor, women rep, senator, andũ acio othe mũndũ ũkwenda kũrũa ambe arehe mwana wake, reke mwana wake atemwo moko, reke mwana wake atemwo magũrũ, reke tuone ciana ciao cigĩtongoria haro ta icio. No nyende kuga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ kwĩna andũ mararũĩra andũ arĩa angĩ, na andũ acio nĩ tuonaga maikaraga hamwe, makarĩa hamwe, makanyua hamwe. No na arũmĩrĩri a Wairagũ maugĩte nĩo maratharĩkĩirwo nĩ arũmĩrĩri a Nyakera, kũrĩa andũ aigana ũna matigĩtwo makĩhonia nguraro. Incidents ĩyo nĩgetha happen, ithuĩ tũrathomire kanitha 4 thĩinĩ wa taũni, tũracoka tũrambia mũcabara thaa 7 kũringana na ũrĩa watho twĩrĩte na marũa marĩa twahetwo. Na twambĩrĩria Kabuta nĩ tũrerirwo timu ya Nyakera ĩrũgamĩtie ngari mahũa-inĩ, niho maigĩte ngari ciao. Tũgĩkinya station itũ ya kerĩ still tũrerwo marĩ o hau, na station ya gatatũ niho hau mahũa-inĩ. Ngari itũ yakinya hau ĩrambire ĩrahorio, ĩrarutanio generator nĩ andũ acio a Nyakera na maratunya mũndũ witũ microphone, na immediately hau niho mbara ĩrambĩrĩirie. IEBC andũ arĩa mothe makũnyitĩkana makĩruta haro kana mũrengo ũkĩruta haro nĩ magĩrĩirwo nĩ kũ-disqualify candidate ũcio matagwĩciria nĩ waku kana no kana nĩ wa mũrengo ũrĩkũ. OCPD wa Murang'a ya irathĩro Mĩrĩ Wakuo akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũkũ akĩũria ateti kwarĩrĩria arũmĩrĩri ao amu matigwĩtĩkĩria ciĩko ta ici itabanio. The matter is being investigated right now and whoever will be found capable will be prosecuted. Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte thikũ nini kuma maabitha kamĩtĩ ya ithurano IEBC gũtabania gĩikaro na ateti arĩa othe marahũranĩra iturwa ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.